Hĩndĩ icera rĩa President William Ruto thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu mwaka mũhĩtũku nĩarutire mwerekera wa gwakwo gwa thoko 7 cia kĩrĩu nĩguo kũhotithia endia a thoko gũkorwo na handũ hega ha kũiga indo ciao cia kwendia na makĩria cia kũrĩa. Na rĩrĩ waki wa thoko icio ũrathiĩ na mbere ta mwena wa Gĩthũngũri, mũbango wa gwaka thoko ya kĩrĩu ya Wangige mwena wa Kabete no ĩrathiĩ na mbere. Mũmbunge Gĩthua wa Macukuru akiuga thoko ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ endia thoko. Nataka nishukuru serikali yetu kupitia His Excellency William Samoei Ruto kwa sababu hii soko ya Wangige aliahidi, na kwa kweli sasa imekuwa advertised na soon it will be implemented. We don't take it for granted. Aliahidi na anatenda. I also want to say that in Kabete we not only have Wangige market which is coming up, but we have other markets. We have Gikoni market, we have Kiambaa in Muguga, we have Odhero. Makiaria na maabitha a thirikari ya rũhonge rwa waki wa manyũmba na ũthii wa na mbere nĩguo gũbanga ũrĩa thoko ici igwakwo, wa macukuru marĩ hamwe na arũgamĩrĩri a endia a thoko morĩtie thoko ici ciakwo ũndũ cikũhotithia andũ kwendagĩria nginya nja wa thoko. Tumeongea kuhusu hiyo soko, tumewekewa tukaiona, tumetoa maoni tofauti tofauti, na tukasema areas ambazo tungependa ziweze kurekebishwa. Wamesikia, wameandika, and tunashukuru kwa sababu wametuambia wataiweka maanani niposa wekezaji wa Wangige watosheke na wajengewe soko kulingana na matumaini yao na kulingana na vile wangeipenda. Mũtongoria wa rũhonge rwa waki wa manyũmba na ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Nairobi Joseph Kagisha augĩte waki wa thoko ici nĩ ũgũthondeka mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. Na vile vile tumekubaliana na hawa officials kutoka soko ya Wangige. Wameomba kwamba kama kutakuwa na makazi, kazi ambazo zitafanywa kwenye hiyo soko, kama ni materials, kila kitu yenye nahusiana na hii soko, hizi materials kama wataweza kusupply wao wenyewe, na tumekubaliana hiyo maneno yote. So hii soko beyond kuwafanyia mahali pazuri pa kufanya kazi, pia italeta ajira kwa vijana wa hiyo area ya Wangige. Thĩinĩ wa thoko ici cia kĩrĩu nĩguo gwakwo nyũmba cia kĩrĩu cia kũhehia irio nĩguo gũciga gwa kahinda karaya citegũthũka, o hamwe na nyũmba cia gũtabanĩrio mĩcemanio gatagatĩ ka mangĩ. They have actually said, shown us the design that is to be used to build the market, and we have already agreed and with some ratifications as to where we need to put a little bit of more concern, some being the entry of the market and the other design. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Mbuthia.